Irio garito ria maturo muthi tuko tukigena itura-ini ria Gatitu uria ni muromo wa kuingira tauni-ini ya Nyeri na tuko tukiaraniria na aikari matwire Gatitu yetirwo Gatitu niki na kihumo kia ritwa riri ni kiriku. Guku gwitagwo Gatitu ni tondu haha twirugamite irie no yothe yari kamutitu tene nikio gwetirwo Gatitu na ni undu cio na mbere ya haha njuthireirie hetagwo kia heho na ni area ona riu tuhikaire haha tungirugama haha ruhuo runene muno. Tene Gatitu yetagwo twamitaga mairo na yetagwo mairo ni undu wa kuma tauni ciari mairo 8 riu ukinde kigarurukaga igicenjagia riu haria rugamire ri yetagwo Gatitu. Ni haria ndakoreire ngigua gitumire gwitwo Gatitu ri hari na Gatitu ingi haria mbere nguru iri kuria nduka ciari riu guku ni kuo kwarithagio kwari githaka riu mauga atiri twathi kugira mburi Gatitu karia riu ni ho ndakoreire ngigua hetirwo Gatitu tondu ni hari githaka mukiro uyu riu guku ni kuo andu marithagia kamutitu ku kari mbere ya emergency haha tondu emergency yagia ane keheririo ugia kugicagi-ini ya mukoroni and the emergency ya kaya 50th riguka nginya 60th haho the area no ali protsi shiro no kaha ho the hali gicagi ko emergency 1952 53 wiro ra rutagwo munene muno wale wa gutuguta ira tito yothe guku nigetha mauma witige kuona hakuhitha undu ukuri ngumo tondu riri ni kwari mundu wetagwo Wambugu wa Mathangani na ni ari mwene guku kinya Wambugu bamu eu ngumo yagiire guku ni undu o Wambugu ucio senior chief wakwa uyu andu aingi guku ri na Wambugu no ni gwacokire guyuka andu angi andu amari guku aingi ni aguka ti aguku amauta wira wa biashara umite kundu kuraihu maumite ona Ikamba-ini Kirinyaga kwe maumite Kakamega Baruhia kuri andu kabira yothe ni ho kwamba gukinya mbere ya gukinya Nyeri town ku Gatitu ni kuo ngikora kwina nyama iria thaka muno kundu guku no gukire ona irabu kundu andu makihurukaga magakenywa indo magakiria indo ciao no ngumwira nene ni ati biashara Gatitu ni hingukite wega na ni kuri na wiathi wa kuhura biashara ku andu makenagio ni Gatitu ni gukorwo wa mbere kundu guku ni ageni aingi makoragwo kuo no riu ni nyumite o Gatitu ngoka kuhurira biashara guku kuri ungi umite Kieni kuri ungi umite Mathira koguo ni undu wa gukorwo andu aria maikaraga guku aingi ni ageni andu acio ni mahotaga guikarania na muikaranirie mwega koguo Gatitu ni kwega gwi thayu kuri andu mendaine na biashara yakuo ni hurikaga wega ploti taici cikuo muthe gutiari ciari mwena uria ungi opposite kuma haha koguo haha hacokete gutuika uguo haha na uhoro wa biashara ihinda-ini riri kumanagia na miaka ya 60th. Njitagwo Kamau wa Mwangi na nituguthie na mbere na kuriunga itura riaku we muikari wa kaunti ya Nyeri ututaririe itura ria kwanyu ritagwo niki.